Ũgĩthiĩ ũkĩhenia andũ a US Gathoni wa Mũcomba kũrĩa Arizona ũkĩmera atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe ũgũtuĩka flag bearer wa opposition na we nĩwe ũrafrontwo nĩ andũ a kĩrĩma ũtuĩke president. Ũguo nĩguo wathire kũrĩ andũ a Arizona. Nĩ twĩ ndeto icio, nĩkĩo tũtaciaragia. Rĩu reke tũciarie. Right? No mũthenya ũrĩa kĩama kĩa DCP kĩranĩrĩirwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua na ũkĩaga kũneo opposition ta party leader, hau nĩho wahiũririe marinda ũkĩhũra kona, ũgĩthiĩ na njĩra ciaku, tũkĩrugũria kĩama kũrĩa kwa DCP nduokire, maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka nduokire, Rigathĩ agoka agathiũrũrũka gũkũ Kiambu ndũrĩ handũ ũroneka, Rigathĩ agĩka mĩcemanio yake gũkũ nawe wĩ Keno ũcemanĩtie andũ kũu ũguo, ũkoretwo ũgĩthiĩ parallel na ũrĩa andũ aitũ a kĩrĩma mareka, ũkoretwo ũgĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua na kĩama kĩa DCP tũreka. Maũndũ macio nĩmo ngoretwo ngĩra andũ aitũ, ngamera matigakũrũmĩrĩre tondũ we nĩ confusion ũrarehe no gũtirĩ direction wĩ nayo. Na angĩkorwo kwĩra andũ aitũ Gathoni wa Mũcomba matigakũrũmĩrĩre rĩ, tondũ we tuwe wĩna mandate ya gũtũhe political direction as a region, we tuwe wĩna mandate ya gũtũ advise politically, kwĩra andũ aitũ magatiga gũtũbuata nĩ warehe confusion rĩ, angĩkorwo ũkũndwara igoti-inĩ tondũ wa ũguo rĩ, roka kuo rũciũ tũcemanie Gathoni, roka kuo rũciũ tũcemanie. Ndĩna mĩaka 34 na ndikinyĩtie mĩaka 34 itarĩ ndakoma cero, nĩ cia arũme. Roka rũciũ rũcinĩ kũndwara kuo tũcemanie kũu, angĩkorwo kwaria ũhoro wa ma nĩkuo kũragũtura. Njĩtagwo Isaac Mũngai kana kijana msafi, ngoragwo ndĩ chairman wa New Gema, na ũmũthĩ ndaiga nĩ ngũka nĩguo twaranĩrie na bũrũri, na mũno mũno kĩrĩa gĩatũma njũke haha mũthenya wa ũmũthĩ, ndoka nĩ tondũ wa kwarĩria Gathoni wa Mũcomba, na ndoka kwĩra wa Mũcomba kĩama kĩrĩa arandũmanĩire mũthenya wa ira nĩ kĩranginyĩire, na nĩ ndĩrerirwo nĩ ũrakiugire nĩ ũkũndwara igoti-inĩ. Na nĩ ndĩrakinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ũrakiugire atĩ to nginya andũ othe maingĩre DCP na to nginya andũ othe mabuate Rigathĩ wa Gachagua, na ũrakiuga ndakũgweta rĩngĩ thĩinĩ wa maũndũ ma siasa marĩa ngoragwo ngĩaria megiĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũndwara igoti-inĩ. Na riboti nĩ ĩrakinyire mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba na nĩ ũrakiugire tũtikĩrĩ a rika na ndũnahenania tondũ mĩaka yaku wĩ mami. Na ndigwĩciria nĩ ndĩ ndagũtengũra kana ngakũruma kana ngakwagĩra gĩtĩo, njaragia maũndũ marĩa me ma ma na maũndũ marĩa me ma kĩhoto. Na tondũ Gathoni nĩ ũrakiugire nĩ ũkũndwara igoti-inĩ, nĩ ndakiuga nĩ ndoka nĩ wega njũke njĩre Akenya ũhoro wa ma, na ndĩmere kĩrĩa tũrorania kana ndĩmere harĩa maũndũ makinyĩte, nĩguo tũgĩcemania igoti-inĩ mũthenya ũrĩa ũkuga tũgũthiĩ igoti-inĩ at least Akenya makorwo makĩmenya ũhoro wa ma na makorwo makĩmenya kĩhoto. Na niĩ he ũndũ ndaigire na Ngai atwarahũrĩte kwa ihinda rĩrĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ hena gĩtũmi, tondũ andũ aitũ matikũhenio hĩndĩ ĩngĩ twĩkuo, na andũ aitũ matikũmicirindwo hĩndĩ ĩngĩ twĩkuo, nĩ ateti arĩa marageria gwethera nda ciao, na ateti arĩa marageria kwĩyethera o manene, na ateti arĩa makoretwo magĩtĩkĩra rũrĩrĩ rwitũ for granted, magatũtĩkagĩra advantage na gũtũhenia na gũtũhiũria ta mĩtura ya ihĩĩ. Ũhoro ũcio tũtigwĩtĩkĩra na nĩkĩo twĩyumĩrĩtie ithuĩ mbeũ njĩthĩ, tũgakorwo tũkĩaria. Na nĩ ngũ encourage mbeũ njĩthĩ mũno mũno kuma kĩrĩma gĩkĩ gitũ, mwĩ kũrĩa guothe mũrĩ, mwĩtĩkĩre kwambararia thauti cianyu, tũrangĩre kĩrĩma gĩkĩ gitũ, tũrangĩre bũrũri ũyũ witũ, tũ support atongoria tũrona ta ĩ hihi rĩngĩ mena ũma na ta maratwendera wega. Na nĩ wega njĩre Gathoni atĩrĩrĩ, ũraugire nĩ njaragia ndeto ciaku na nĩkĩo ũkũndwara igoti-inĩ. Niĩ ndiaragia maũndũ ma gwaku mũciĩ, ndiaragia maũndũ ma mũthuri waku, ndiaragia maũndũ ma ciana ciaku, ndiaragia maũndũ ma biacara iria ũhũraga away from siasa. Gũtirĩ kaũndũ gaku private ndĩ ndagweta thĩinĩ wa media kana thĩinĩ wa maũndũ marĩa njĩkaga, ngũgwetaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩrorio ciũria ciaku ciĩgiĩ ũhoro wa siasa, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ gitũ, na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa atongoria arĩa twĩnao kĩrĩma atongoria athure. Na tondũ wĩ mũtongoria mũthure rĩ, na nĩ ũrarĩa igoti rĩa mũingĩ rĩ, no nginya tũngĩkwarĩrĩria, na kũngĩkinya Gathoni wa Mũcomba ndũkwenda kũgwetwo nĩ niĩ, na ndũkwenda kwarĩrio siasa-inĩ rĩ, tigana na gĩtĩ kĩa mũingĩ, tigana na ũhoro wa siasa, coka gwaku mũciĩ, ĩka maũndũ maku ma biacara, na gũtirĩ handũ ũkaigua ũkĩarĩrĩrio. Andũ arĩa maikaraga private life ciao rĩ, gũtirĩ mũndũ ũmaragĩrĩria. But for as long as wĩ thĩinĩ wa mũingĩ, for as long as nĩ ũrarĩa igoti rĩa mũingĩ, na we nĩwe werutire gwaku, gũtirĩ mũndũ wakũgĩria gwaku mũciĩ, we nĩwe werutire gwaku mũciĩ, ũgĩũka gũtũgia gũkũ tũgũthure, tũgũthure 2017. We no watũkorire gũkũ mũingĩ-inĩ, ti ithuĩ twakũgĩrire gwaku mũciĩ, na werehe mũingĩ-inĩ rĩ, no nginya warĩrĩrio na no nginya ũ-discuss-wo. Na njĩre Gathoni, akorwo nĩ ũhoro wa gũthitangana arĩa mararia ndeto cia arĩa angĩ rĩ, we ona ũbatiĩ gũkorwo ũthitangĩtwo wĩ mũndũ wa mbere nĩ William Ruto, tondũ nawe wathiĩ TV-inĩ rĩ, gũtirĩ ndeto ingĩ waragia. Waragia ũhoro wa William Ruto, ũkaria ũhoro wa thirikari na ũkaria ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua, hatirĩ maũndũ mangĩ ũthiaga kwaria TV-inĩ. Ũguo okorwo nĩ ndeto cia gũthitangana, tondũ andũ nĩ maragwetana rĩ, we ona ũbatiĩ gũkorwo wĩ kinya. Ngwĩre, na nĩ ndĩramenya harĩa thĩna ũraima. Nĩ maũndũ maingĩ tũĩ na tũtiaragia, no nĩ wega ũmũthĩ twĩre andũ aitũ. Andũ nĩ monete nĩ watuĩkire mũndũ wa kũyumbayumba, na andũ nĩ monete nĩ wagĩte mũrũgamo wa gĩsiasa. Na andũ nĩ marona nĩ ũratabataba Gathoni wa Mũcomba. Na andũ nĩ monete ũkĩrũgarũga, mara wĩ gũkũ, mara wĩ gũkũ, mara wĩ gũkũ. Na harĩa ũkinyĩte Gathoni wa Mũcomba rĩ, politically rĩ, ũhana mũndũ ũtete mwerekea. Ndũrĩ na mũrũgamo, gũtirĩ direction ũrahe andũ aitũ. In fact, kĩrĩa ũrarehe thĩinĩ wa siasa cia Mount Kenya Gathoni wa Mũcomba nĩ kĩndũ gĩtagwo confusion and a total confusion. Nĩ njũĩ wĩna bitterness nani tondũ ngoretwo ngĩra andũ aitũ ũhoro wa ma. Na ndigũtiga kũmera ma ndatĩra. Na rĩu tondũ wĩna bitterness nani reke njĩre andũ aitũ kaũndũ ũtoĩ na kaũndũ matoĩ. Gathoni wa Mũcomba aratũrĩte harĩa wa Mũnyũrũ. Gathoni wa Mũcomba ũngĩrathire wa Mũnyũrũ ũrakoraga hau kĩroko nĩ aranyua cai thaa mũgwanja hau hwaĩ-inĩ hau ndaraimaga hau kahinda kararĩ ho kuma rĩrĩa mũthenya Rigathĩ wa Gachagua impeachirwo. Kĩrĩa kĩratũmaga Gathoni wa Mũcomba atũre harĩa wa Mũnyũrũ agĩtuaga e thutha wa Rigathĩ akĩmũtetagĩra, eciragia kĩama kĩrĩa gĩgũthondekwo kĩa DCP nĩwe gũtuĩka party leader. Nĩ ndoka njĩra andũ aitũ ũhoro wa ma. Akorwo Gathoni ũkũndwara igoti-inĩ tondũ wa kwaria ũhoro, rĩu reke njarie ũhoro wa ma ũrĩa itarĩ ndaria, nĩguo ũkĩndwara igoti-inĩ rĩ, ũndwara igoti-inĩ hena kĩhoto. Gathoni wa Mũcomba aratũrĩte aimĩte Rigathĩ wa Gachagua thutha ta mũndũ ũrĩa ta hiti ĩrĩa yatũraga yumĩte kĩrĩa thutha ĩgĩciria guoko nĩ gũkũgwa nĩguo ĩrĩe nyama. Ũguo nĩguo Gathoni aratũrĩte aimĩte Rigathĩ wa Gachagua thutha ecirĩtie atĩrĩrĩ, tondũ Rigathĩ wa Gachagua atĩ ena cira ĩ, atĩ tondũ nĩ impeachirwo ĩ, atĩ ndangĩtuĩka kingpin wa kĩrĩma, atĩ ndangĩtongoria kĩrĩma gĩkĩ gitũ, atĩ ndangĩtuĩka party leader wa kĩama kĩa DCP, na atĩ ndangĩheo mandate ya kũhengera rũrĩrĩ rwitũ political direction atĩ tondũ nĩ impeachirwo. Ũguo nĩguo Gathoni wa Mũcomba aratũrĩte ecirĩtie, na nĩkĩo araumaga thutha oĩ kĩama gĩathondekwo kĩa DCP kĩrĩa andũ aitũ a kĩrĩma makoretwo metereire gwa kahinda karaya, aroĩ we nĩwe ũgũtuĩka party leader. Na nĩguo mwĩtĩkie ndiramũhenia rĩ, araimire haha arathiĩ bũrũri wa US, arathiĩ kũrĩa Arizona. Athiĩ kũu abangĩte gwĩka mĩcemanio kũu, agĩthiĩ kũhenia andũ aitũ atĩ Rigathĩ rĩ ndangĩtũwakilisha ta andũ a kĩrĩma ĩ tondũ nĩ impeached. Atĩ Rigathĩ ĩ ti mũkinyanĩru wa gũtũtongoria ĩ, arokire siasa-inĩ mũthenya ũngĩ ĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoretwo kuo. Agĩthiĩ kũhenia andũ a US atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe wambĩrĩirie opposition Kenya. Atĩ we nĩwe ũbatiĩ kũrirũkia bendera ya kwarĩria kwaragia handũ ha andũ ha andũ a kĩrĩma, tondũ Rigathĩ rĩ oka amũkora mwena ũyũ akĩaragia. Ũgĩthiĩ ũkĩhenia andũ a US Gathoni wa Mũcomba kũrĩa Arizona ũkĩmera atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe ũgũtuĩka flag bearer wa opposition na we nĩwe ũrafrontwo nĩ andũ a kĩrĩma ũtuĩke president. Ũguo nĩguo wathire kũrĩ andũ a Arizona. Nĩ tũĩ ndeto icio, nĩkĩo tũtaciaragia. Rĩu reke tũciarie. Right? No mũthenya ũrĩa kĩama kĩa DCP kĩranĩrĩirwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua na ũkĩaga kũne opposition ta party leader, hau nĩho wahiũririe marinda ũkĩhũra kona, ũgĩthiĩ na njĩra ciaku, tũkĩrugũria kĩama kũrĩa kwa DCP ndwokire, maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka ndwokire, Rigathĩ agoka agathiũrũrũka gũkũ Kiambu ndũrĩ handũ ũroneka, Rigathĩ agĩka mĩcemanio yake gũkũ nawe wĩ Keno ũcemanĩtie andũ kũu ũguo, ũkoretwo ũgĩthiĩ parallel na ũrĩa andũ aitũ a kĩrĩma mareka, ũkoretwo ũgĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua na kĩama kĩa DCP tũreka. Maũndũ macio nĩmo ngoretwo ngĩra andũ aitũ, ngamera matigakũrũmĩrĩre tondũ we nĩ confusion ũrarehe no gũtirĩ direction wĩ nayo. Na angĩkorwo kwĩra andũ aitũ Gathoni wa Mũcomba matigakũrũmĩrĩre rĩ, tondũ we tuwe wĩna mandate ya gũtũhe political direction as a region, we tuwe wĩna mandate ya gũtũ advise politically, kwĩra andũ aitũ magatiga gũtũbuata nĩ warehe confusion rĩ, angĩkorwo ũkũndwara igoti-inĩ tondũ wa ũguo rĩ, roka kuo rũciũ tũcemanie Gathoni. Roka kuo rũciũ tũcemanie. Ndĩna mĩaka 34 na ndikinyĩtie mĩaka 34 itarĩ ndakoma cero. Nĩ cia arũme. Roka rũciũ rũcinĩ kũndwara kuo tũcemanie kũu angĩkorwo kwaria ũhoro wa ma nĩkuo kũragũtura. Gathoni wa Mũcomba, ũraimire haha warega kũneo gĩtĩ kĩa party leader wa kĩama kĩa DCP, ũrateng'ateng'era kũrĩa Gĩthii, ũrathiĩ ũrakora Matiang'i, ũramwĩra mũnyitane Agũtue running mate wake na we nĩwe ũkwaria handũ-inĩ ha andũ a kĩrĩma. Ũracoka ũraima hau ũrateng'ateng'era kwĩ Uhuru. Ũramwĩra nĩ ũkũingĩra kĩama kĩa Jubilee nĩguo ũke ũriũkie Jubilee gũkũ Kiambu nĩguo DCP ndĩkone kanya. Mũrathiĩ mũraikara thĩ ũrĩa mũkũhũra DCP na ũrĩa mũkũhũra Rigathĩ wa Gachagua mwĩna Kĩoni na Wambũgũ wa kũrĩa Nyĩrĩ. Mũkoretwo mũgĩbanga ũrĩa mũkũrehe confusion kĩrĩma gĩkĩ na nĩkĩo ũrateng'erete kwĩ Matiang'i. Na ko nake Ngai na tondũ nake Ngai ndakomaga kayore rĩ, wathiĩ kwĩ Matiang'i rĩ, ũrathire ũramũtuĩkĩra kĩng'ũki tondũ wakorire Matiang'i warĩ igũrũ aragũire ta ndaraca ĩtharĩtio, aragũire ta nyũmba ya mĩcakwe. Kahinda kararĩ ho ũtanathiĩ kwĩ Matiang'i kũmũhenahenia rĩ, Matiang'i ararĩ igũrũ mũno gũkũ. Matiang'i ararĩ igũrũ mũno gũkũ ũtanathiĩ kũmũhenia. No mũthenya ũrĩa mwanyitanire na Simba Arati, njĩre andũ aitũ tondũ nĩ njũĩ matiũĩ, mũthenya ũrĩa mwanyitanire na Simba Arati, mũgĩtinda mũgĩthiũrũrũka kũrĩa Gĩthũngũri na Simba Arati, mwarĩkanĩire na Simba Arati nĩguo mwarĩ mwacirire nake atĩ acoka kũrĩa Gĩthii athiĩ arume Rigathĩ wa Gachagua na ere Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, ndakinyanĩire gũthiĩ kwaria kũrĩa Gĩthii. Na nĩ tũronire kamera-inĩ Simba Arati arathiĩ arũgama kũrĩa kwao Gĩthii, aroya microphone aranĩrĩra, arera Rigathĩ ndakarange kũu, arera Rigathĩ ndagathiĩ kũu, na arera Rigathĩ one term ciake ndagatware kũu. Maũndũ macio mwabangire na Simba Arati gũkũ Gĩthũngũri. Tondũ nĩ ũrona Rigathĩ wa Gachagua athiĩ kũrĩa nja etĩkĩrĩka mũno rĩ, gũtirĩ handũ ũroneka. Kĩrĩa kĩrakũrĩa Gathoni wa Mũcomba rĩ, nĩ tondũ wa kũrirũka na favor ya Rigathĩ wa Gachagua. Ũndũ ũcio nĩguo ũrakũhe stress mũno. Na nĩ ũrageria o mũthenya ũrĩa ũngĩka outsmart Rigathĩ wa Gachagua. You have been trying to outsmart, to outshine him. It is in the public domain. And more so to us, arĩa tũrũmagĩrĩra siasa. Ũkoretwo ũkĩgeria day and night kũ outshine Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩkĩo ũrateng'ateng'era kũrĩa nja gũtũrehera ageni. Ona andũ aitũ matetĩkanĩire mataiguithanĩirie. Rĩu maũndũ macio rĩ tũtingĩgwĩtĩkĩria. Na ndĩrenda kugĩra haha. Ndĩrenda kugĩra haha. Ndĩna authority ya mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩrĩma gĩkĩ. As a region, we are fully behind Rigathĩ Gachagua, the former deputy president and the people's deputy president, the party leader of the DCP. As a region of Mount Kenya, we are fully behind him. And in this case, we have given Geoffrey Rigathi Gachagua the mandate to give us a political direction as a region of Mount Kenya. As the members of the DCP, he is the man who is going to give us a political direction. We have given him as a community our goodwill to negotiate with other leaders on our behalf. We have given him the mandate as our leader to negotiate and to represent us in the national negotiation table as a region, but not anybody else. Kwa hivyo, angĩkorwo Gathoni wa Mũcomba wĩna thĩna na ũguo rĩ, roka rũciũ kũndwara igoti-inĩ nĩngerehe. No tũtigwĩtĩkĩra ũrehe confusion atĩ nĩguo tũtikoneke tũrĩ andũ aru twa kwarĩria. Tũtigwĩtĩkĩra ũmislead andũ aitũ. Gathoni, gacĩra kau ũratũtwara rĩ, nĩ karĩa tũrageria kuma. Irima rĩrĩa twagũire 2022 na nĩrĩo Rigathĩ aratũcokanĩria nĩguo atũcomore irima rĩu. We nĩrĩo ũratũcokia. Tondũ twathire gĩthurano-inĩ tũtarĩ na kĩama 2022 na nĩkĩo Rigathĩ aronire mathĩna. Ta community nĩkĩo twĩ irima. Na macio nĩmo mahĩtia marĩa Rigathĩ wa Gachagua arageria gũ correct o gwakĩa. No we rĩ, ũrahũng'ahũng'a ũkaima haha ũgateng'era kũrĩa Gĩthii, ũgathiĩ ũkaĩra Matiang'i we nĩwe running mate wake na mũkambia gũthiũrũrũka na ũkamũrehe nginya gũkũ, ũkaima hau, ũkambia gũthiũrũrũka gũkũ ũkiuga anga DCP anga to nginya andũ maingĩre DCP, to nginya andũ anga meke atĩa, because you want to bring a confusion. No tũtigũgwĩtĩkĩria. And I'm telling my people with a lot of humility, akorwo nĩ tũkwenda kũ correct mahĩtia marĩa twekire 2022, no nginya tũngĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP nĩguo Rigathĩ wa Gachagua agĩe na hinya wa gũtũnegotiatĩra na agĩe na hinya wa gũtũrũĩrĩra. Korwo ti mũthuri ũcio ũmũthĩ ũyũ, Ruto aratuonaga tũhana ndangari. Ruto aratuonaga tũhana ndangari. Tũrarĩ andũ anyarare mũno. Mũthuri ũcio nĩwe ũrokire gũkũ arararama. Araiga ĩhĩ mũgĩkũyũ no nginya ngĩneo gĩtĩo na thikĩrĩrio. Nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ twĩna arata bũrũri wothe wa Kenya. Nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ tũraheo gĩtĩo. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ twĩ recognized as a very big force thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tondũ wa mũthuri ũcio gũka gũtũcokanĩrĩria. Tũranyaganĩte ũguo gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ nakũ. And then now here you come, ũrageria gũtua wĩra ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua araruta wĩra wa tũhũ. Ũrageria ũrĩa ũgĩũka gũkũ tũhũrithania atĩ na twaria rĩ, Ũkaiga nĩ ũgũtũtwara igoti-inĩ. Gathoni wa Mũcomba, handũ ha kũndwara igoti-inĩ rĩ, meria njiganĩre nda yaku ndikanarie. Meria njiganĩre nda yaku ndikanarie. Tondũ ndirĩ hĩndĩ ngatiga kwaria ma. Na nĩ tũgũthiũrũrũka bũrũri ũyũ twĩna mbeũ njĩthĩ. Na njĩre andũ ethĩ bũrũri ũyũ wa Kenya na mũno mũno gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa kĩrĩma. Mũtigetĩkĩre gũkira na gũikara thĩ. Andũ arĩa eyendi, andũ arĩa akoroku makĩgeria gũthiĩ kwĩyethera kũrĩa andũ aitũ matamwerekera. Tũtigwĩtĩkĩra. Nĩ tuonete njamba na nĩ tuonete mũndũ wĩna ũrũme, mũndũ wĩna tha na mũndũ mwendi rũrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua, na nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Na tondũ tũtikwenda confusion, he is the official representative of our region. He is the official spokesperson of Mount Kenya region. Any other noise coming from maybe a certain quarter, ĩyo ti voice ĩratũ represent. Any other person making a noise, ũcio nĩ mũndũ ũra represent nda yake na maũndũ make, na ndararia handũ-inĩ ha rũrĩrĩ. Na njuge nĩ right yanyu kũ revive Jubilee Gathoni wa Mũcomba, mũnyitanĩte na Wambũgũ a Jeremia Kioni and the rest, mũraruma Gachagua gwakĩa. Nĩ right yanyu, nĩ right yanyu. No rĩu rĩ, ithuĩ na ithuĩ nĩ right itũ kwĩra rũrĩrĩ atĩrĩrĩ, mwagera gacĩra kau rĩ, mwathiĩ gũteo. It is our right. Angĩkorwo wĩna thĩna na ũguo rĩ, nawe thiĩ wĩka mũcemanio harĩa, thiĩ ũmere ũguo kijana Mũsafi araiga rĩ, nĩ aramũhenia. No kũhana ta ũkwenda kũni intimidate nĩ tondũ wa kwaria maũndũ marĩa me thĩinĩ wa public domain, nĩ tondũ wa gũgũ criticize politically. Etha mũndũ ũngĩ wa kwenderia guoya, etha mũndũ ũngĩ wa kwenderia guoya, no ti kijana Mũsafi. Koguo ndũmĩrĩri ĩyo ũratũmanĩte mũthenya wa ira, ũraiga nginyĩrio nĩ ĩranginyĩire, no nĩ ngũkwenda gũkũhe assurance hatirĩ ũndũ ũgũcenjia. Maũndũ marĩa ngoretwo ngĩaria no mo ngũthiĩ na mbere na kwaria. Maũndũ marĩa ngoretwo ngĩaria ma kĩhoto, ma kwarĩria andũ aitũ, no mo ngũthiĩ na mbere na kwaria. Ĩyo nĩ assurance ĩrĩa ingĩkũhe. Na tondũ mũraigua DCP mũgakĩigua gũkua ĩ, tũtiũĩ mũgwĩka atĩa. Tondũ ithuĩ nĩ kĩama gitũ tũrendia, inyuĩ endiai cianyu. Na gũtirĩ mũndũ tũgirĩtie kwendia kĩama. Na arĩa maraturwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ ndĩramenya harĩa thĩna ũraima. And let me tell, like, by the way, reke, let me open up njĩre andũ aitũ. Gathoni wa Mũcomba na Kĩmani wa Icũng'wa rĩ, na Moses Kuria rĩ, nĩ andũ arĩa maratũrĩte mecirĩtie atĩrĩrĩ, Uhuru wa Kenyatta arita ya politically rĩ, nĩo megũtongoria rũrĩrĩ. Ũguo nĩguo maratũrĩte mecirĩtie. Na tondũ maũndũ ma Ngai gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rũciũ gũgakĩa atĩa rĩ, Uhuru wa Kenyatta agĩũka kũritaya rĩ, kũraimĩra mũndũ ũretwo Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua. Aimĩra rĩ, aretĩkĩrĩka. Aimĩra rĩ, andũ marona mũndũ wĩna ngoro ya kwenda rũrĩrĩ na mũndũ ũtarĩ guoya. Na andũ marebanga thutha wake. Na nĩkĩo kuona mbara ici ciothe nĩ wega njĩre andũ aitũ. Mbara ĩno mũkuona ĩ Kikuyu haha na Kĩmani wa Icũng'wa, gũtirĩ handũ hangĩ ĩraima. Ndarĩ na thĩna na Rigathĩ wa Gachagua nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Ena thĩna na Rigathĩ tondũ arecirĩtie Uhuru wa Kenyatta aritaya, Kĩmani wa Icũng'wa nĩwe ũgatongoria rũrĩrĩ. No ithabu rĩa Ngai rĩ, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rũciũ gũgakĩa atĩa. Kũroka Rigathĩ wa Gachagua mateharĩrĩirie. Mwanaigua nginya Kuria akiuga atĩ we gĩciaca nĩ mũkũrũ mũno gũkĩra Rigathĩ wa Gachagua. Mwanaigua akĩgũtha gĩthũri akaiga nĩ ohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma siasa gũkĩra Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩkĩo kuona mena ũiru, matingĩenda kũingĩra kĩama kĩa DCP, matirenda kũ recognize Rigathĩ wa Gachagua na gwĩtĩkĩra atĩ nĩwe official spokesperson wa kĩrĩma, tondũ maraigua me outshined. Maraigua ndabatie nĩo mabatie. Na thĩna ũcio noguo ũrarega Gathoni wa Mũcomba onake. Aratũrĩte oĩ nĩwe ũgatuĩka party leader wa kĩama kĩa DCP. Na aratũrĩte oĩ nĩwe ũkũheo mandate ya gũkorwo akĩaria handũ-inĩ ha andũ a kĩrĩma. Rĩrĩa kũragire kũhinga ũguo, ena mathũgũta, ena marakara, agĩthiĩ US gũcambia Rigathĩ, kwaria maũndũ matarĩ na njĩra. Ũmũthĩ rĩu arahũrana na kijana Msafi atĩ akaiga nĩ egũthitanga. Hei! Gathoni, twakĩmakirio nĩ arĩa me maitho. Twaregire kũmakio nĩ arĩa makĩonaga me maitho, no andũ matarona kweri mangĩtũhaũra. Ũcio ũiru wanyu gũtirĩ kũndũ ũkũmũtwara. Ithabu rĩa Ngai rĩtirĩ mũgarũri. Angĩkorwo kwandĩkĩtwo after Uhuru wa Kenyatta mũndũ ũrĩa ũgoka gũtongoria rũrĩrĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra ithabu rĩa Ngai. Ithabu rĩa Ngai rĩtirĩ mũgarũri. Angĩkorwo ũguo nĩguo kwandĩkĩtwo, nĩguo kwandĩkĩtwo. Jusufu nĩwe wathire kũhonokia andũ ao ona mũnini, tondũ ũguo nĩguo kwandĩkĩtwo, ariũ a nyina makamũinamĩrĩra ona marĩa akũrũ kũmũkĩra. Ũguo nĩguo kwarĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩacenjirie ithabu rĩa Ngai. Angĩkorwo kwandĩkĩtwo kĩrĩma Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũgoka gũtũhonokia na atũne political direction na akorwo agĩtũĩrĩra, gũtirĩ mũndũ ũgũcenjia ithabu rĩu. Wĩiru wanyu gũtirĩ kũndũ gũthiĩ, o inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwĩnina na wĩiru wanyu. Nĩwatangatha mbara na nĩ tũkũmĩrũa, nĩwatangatha mbara na nĩ tũkũmĩrũa. Wahenia andũ aitũ tũkamera ũhoro wa ma, wama mislead tũkamera ũhoro wa ma, na nĩ tũkwaria. Kwaria nĩ tũkwaria na tũtigwĩtigĩra. Na njĩre andũ aitũ ngĩrĩkĩrĩria, ti andũ othe maraiga one term me genuine. One term ingĩ mũraigua ikiugwo gũkũ, no ta ũrĩa mũici angĩnyitwo harĩa ona mĩkora nĩ yugagĩrĩria ĩkauga ua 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 ua. Ndagĩka ya mũthia mĩkora ĩyo ĩkiuga ua ua ĩcokaga ĩgoka ĩkarigicĩria mũici ũrĩa ũkũhũragwo, ĩkamũhonokia ĩkaiga mũtikamũrage nĩ agĩa handabu. Ũguo noguo one term ingĩ mũraigua gũkũ cikiuga, one term ingĩ mũraigua gũkũ cikiugwo, one term icio ciũkĩte kugwo nĩguo mũico wa ũhoro igacoka icoke mwena ũrĩa. Mũtigetĩkĩre tondũ William Ruto arageria njĩra ciothe cia kũgayũkania andũ a opposition. Ndarakoma akĩgeria kũgayũkania opposition, ndarakoma. Mũndũ ũraiga ũhoro wa one term na ndarĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua, na ndarĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, na matirĩ na Martha Wangari wa Karũa, na matirĩ na Eugene Anatembea na Matiang'i. Andũ acio maraiga one term me handũ isolated, marageria gũthondeka kĩndũ gĩtagwo third force, na third force ĩyo nĩ ya William Ruto. Mahetwo mbia moke magayanie kĩrĩma, mahetwo mbia moke magayanie opposition, na andũ aitũ tũtigwĩtĩkĩra gũte mwerekera. Our goal is one, kũ make sure nĩ twahonokia bũrũri wa Kenya na kũinũkia William Ruto 2027 through the ballot. And nobody will stop us. Nobody will stop us from executing an idea whose time has come. However mighty you think you are, nobody will stop us. William Ruto must be a one-term president. And we are going to do so through the ballot. Kwa hayo machache na mengi, kama kuna swali yakwa kwena kĩũria nĩnguoya kĩmwe, na akorwo gũtirĩ kĩũria, ndũmĩrĩri ĩyo mũkinyĩrie Gathoni wa Mũcomba, mũmwĩre athiũrũrũke kĩrĩma ethe kamwana kangĩ ga kwenderia guoya no ti kijana msafi.